Reke tumenye rĩtwa rĩaku. Niĩ marĩtwa makwa nĩ Joseph Karanja. Nĩguo, nĩtwageithania kweli? Aha. Kwana atĩa? Ũkwega biũ. Nĩguo nĩguo. Ĩĩ na ndĩkĩrĩ mũbiacara wa Nairobi. Ndutaga wĩra wa kwendia maguta. Nĩguo. Rĩu rĩ, ndĩrakĩona ona kũringana na ngathĩti itũ kĩroko kĩa ũmũthĩ maũndũ megiĩ maguta nĩmagĩkorwo makĩongererwo na nĩ back page. Maguta nĩmagĩkorwo makĩongererwo gũkũ bũrũri-inĩ na petrol ĩrongererwo, diesel ĩrongererwo, maguta ma tawa marongererwo, kũrĩa okorwo ta diesel ĩrongereirwo na ciringi 4 na thendi 57, kerosene nayo ĩrongererwo na thendi ciringi 3 na thendi 56, nayo petrol ndakĩongererwo ũguo mũno, ndakĩongereirwo na thendi 17. Nĩguo marekire. Nĩguo. Na ti kĩhinda kĩega gĩa kuongerera maguta. Gwa kahinda gaka mũno makĩria. Ona warora ngathĩti nĩ ũrakĩona gũtina mbeca. Na rĩu maguta macokete makongererwo na mbeca ta icio cia diesel na kerosene. Nĩguo. Ciringi 4 na 60 nĩ mbeca nyingĩ mũno he lita. Tondũ rĩu maguta warora ũmenye nĩmo marahũthĩka kũndũ guothe. Economy ĩratwarithio nĩ maguta. Nĩguo. Hasa sana diesel. Tondũ factory mathibitarĩ mĩgũnda yothe ĩrahũthĩra generators na marori manene ma gũtwara mĩrigo na kĩĩ. Nĩma. Rĩu ũcokete ũkongerera ta icio cikuhĩrĩirie ciringi 5. Rĩu nĩ kũnina andũ na nĩ ũrona ona thirikari nĩ ĩrarĩra. Nĩguo. Thirikari yenyewe. Thirikari nĩ ĩrarĩra. Otoguo akiuga thĩinĩ wa karatathi ka mbere haha tũna minister wa kĩgĩna mũndũ gwĩtwo Yatani onake nĩ mũrĩru mũno. Awa nĩ kwega. Nĩ kũũru rĩu wambĩte ũkagũra mahuti ma mũtĩ ũcoke ningĩ ũtinie mĩri. Nĩguo. Rĩu nona mũtĩ ũcio nĩ woma. Rĩu ti kwega rĩu na maũndũ marĩa mokanaga na matwaranaga na kwaga mbeca marĩ oho. Rĩu nĩ ũgũkora rĩu waganu nĩ ũthire na wongererekire maũndũ matarĩ mega nĩmonekanire tondũ andũ rĩu nĩ marigirwo nĩ nakũ. Na thirikari nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩmenyerera maũndũ mamwe tondũ ti hega kũringana na ngathĩti kuongerera maguta bei ti wega. Ũguo andũ no mathiĩ na mbere na kũgirĩka. No megũthiĩ na mbere na kũgirĩka tondũ ũguo akiuga atĩ korwo thirikari ndĩ na kĩndũ ona thirikari ndauga nĩ broke. Ĩni thirikari marauga matirĩ na mbeca na hĩndĩ ĩrĩa mauga matirĩ na mbeca na nĩ marari tondũ pressure ta rĩu ũrongerera mũthuri ũyũ ũretwo Yatani haha. Pressure ĩrĩa aronania stress na arera magavana atĩ mamenye ũrĩa megwĩka. Rĩu ũkona nĩ magũtirĩ na mbeca. Rĩu angĩkorwo thirikari ndĩ na mbeca rĩ mũndũ kĩũmbe rĩu rĩu ona gũkĩra harĩa ũrenda gũkĩra nĩgetha ũthiĩ ũcarie mbeca ũkaremwo nginya nĩ kuma hau. Ũkaremwo nĩ atĩ ũgwĩka. Ti kwega tũtirĩ handũ hega. Kũringana na ngathĩti ĩno kũragĩtuĩka ona mũndũ ũgwĩtwo Yatani nĩ akoretwo akĩandĩkĩra marũa thĩinĩ wa kaunti ciothe 47 na marũa maya nĩ magũkĩonania ũrĩa gũtakĩrĩ na mbeca thirikari na kĩndũ na kũringana na mũndũ ũgwĩtwo Yatani gwa kahinda ka mĩeri 2 mĩhĩtũku kwagĩtuĩka atĩ nĩ magĩkoretwo matehokeneana kĩgĩna kũrĩa thĩinĩ wa counties na kuma tarĩki 15 nĩo magĩkorwo makĩneana o mweri ũmwe tarĩki 15. No rĩu kũringana na mũndũ ũgwĩtwo Wycliffe Oparanya akiuga ũguo mũndũ ũgwĩtwo Yatani akiuga tiguo kũrĩ nĩamu kuma mweri wa October, November, December na January gũtirĩ kĩndũ makoretwo makĩamũkĩra. Koguo aruti a wĩra kũrĩa thĩinĩ wa kaunti magathiĩ na mbere kũgirĩka. Na rĩu hakinya nĩ hau rĩ rĩu nĩ andũ mambĩrĩrie gwĩciria mbeca ciathire kũ. Mbeca ciathire nĩguo angĩkorwo nĩ ciarĩho na cikĩbangĩrwo budget ithe ndĩekirwo na makĩbanga kũringana na mbeca iria ciakĩrĩ ho nĩguo ciathire kũ nĩgetha meyũrie ũngĩikara nyũmba thĩinĩ rĩ ũmenye gũkũ kwĩna irio cia nginya ciumia 2 kana 3 nĩguo ũcoke ũke mũthenya ũmwe thutha wa thikũ 3 4 ũgĩe atĩ na anga gũkũ gũtirĩ na irio ciathire kũ.
muno nä acoke thutha wambirie kurora niki giekikire tondu mahitia mari o kuu thiini mbeca icio ciehithite kuri wana ucio to nekio ngwiciria wakira ukona okonta marigitari manathi kuria thiini wa county ni magomete ao kana thikoni ni magikoretwo makiuga ati kana makimeneria thirikari ni ndio ma thirikari cia county ni ndio akumahutia riu eni na riu mbeca ni ciathire ku matirahe matagitari niguo arimu no mara complain kuria kungi private sectors na kuno kuria utie na mbeca ciathire ku ciathire ni matuire kuria mbeca cige kana magicirute niguo na ndio na benda gũkomba no ngwiciria ona riu thirikari cigũkomba makinya tuhe ona ole me kunoga riu but you see hena undu mwe njui Kenya ti andu athaiu Kenya ni andu very productive niguo na Ngai agacoka agatuhe bururi na weather njega climate njega na andu arutia wira wega no riu andu mangiruta wira na mbura yure na Ngai marathime na gukorwo na maciaro arafu hagakinya handu hangi riu haria turatwara hagakorwo hena irima ria mbia kana kiria kiraingira ku na irima ria igana riu ti hega because maundu maya wagirwo kwambiria kuma disan na hali ya juu na ku iguru niguo kimeciria-ini one twari ha magoti tondu turari hari na tutindikitwo muno ri mbeca ici cirathiku cirarorio naku tondu ti arimu ti ndagitari ti na guku private-ine ngwiciria hena thina na thina wi haria atongoria-ini na nikio turauga atiriri atongoria nio mena thina eni either matioi kana hena undu moi ati either matioi gutongoria kana hena undu moi wa uhoro wa mbeca ici handu-ini hagie gutongoria hau urahona atia kuringana nawe utongoria ni magiriru gukorwo ngwiciria maundu macio meri meho tondu ungirengera mundu utari na mubango mbeca ni gucihuthira uru gutari kana unengere mundu utarahota kubanga ubangi uria gutari na aikara uru cikiurire uguo cikihuthike uru niguo riu ngwiciria thirikari ni kwenda ibange ringi oro gigi githurano kia Uganda no kiragithie na mbere na umuthi ngwiciria nio tugwikorwo tugitanya maundu makorwo makionekana riu nakuo ri kuu nakuo gukiri ona uhoro tondu wa riri riu ona warora andu acio ta riu urore Museveni na miaka yake 76 na niaregeire hau tikuregera no ekenjoke twike mwega njuge niakiregire kuruta mundu kumenta mundu you see I value ya muno hindi ria ure multiply hindi uramenta mundu ukerekereria ugakorwo ugikuria mundu ati wewe herari egukorwo agitwarithia uria nona uria moi ingirire akiuga anafuata nyayo yukara mwari niguo augire anafuata akendithia akauga atiriri maundu maria muthee aratwarithagia na mbere no mutuguthie na mbere tondu ari murere na muthuri ucio no riu mundu arega nduronie mundu ungi nawe no uragithii na mbere hinya wagite tondu tukiri andu hinya ni wagite andu ni manogire tumaundu tatu icire Museveni ni aragiriirwo gukorwo ena mundu arerete ona okorwo ni kimwana ta kiu tondu ni kimwana gia 38 years no kiu ndagera ukiona hakui riu nani ndio na wasiwasi nake uthoro mundu wa miaka 38 ri hari ona challenge he maundu maingi muno atoe Para kwa mundu wa miaka 30 ndagitongoria bũrũri kutoka wetho karanja atere hinya wagore hinya kana mundu akenda ona gwaku andu athati nio mena thina misi let's be real ekatoko tu real mundu wa 38 gwiciria nio mena challenges iria nyingi between up to 40 about 42 45 kumona 33 aria marahikania hau mena thina mwingi muno tondu he maundu maingi muno matoi ndagibundithĩtio nĩ maũndũ tondũ tukirora mũndũ gwĩtwo Bobi Wine ena mĩaka 38
onake mundu gwitwo Museveni etwa 76 hau agiciarwo ya na miaka 38 agiciarwo uyu ana 38 no korwo arikitie okorwo ari chap ndiagire gukorwo arikitie guciara 38 ni onge kehikania na 25 kana 26 uciare ciana ciaku inya ri niguo ogira 38 ni urikitie niguo kawe na nä rä gä tå mi kä a gå korwo å kiuga atä må ndå å yå må nini ndangähota gå korwo gä tongoria rä wenda gå kiuga å yå wä na mä aka no å rä a thakame ĩrathiå rå rå ka rä nä rå gaga tå maå ndå so fast he maå ndå tangä hota megå kå ngwä ciria no manathana ona Bible-inĩ manathana but gwiciria hari ona challenge oganda gutingiaga mundu machiwa mundu wa kendo 45 50 hau uguo no riu marekereria uyu wa 38 no haro riu araigwa haro tu na miaki mingi muno akoroga miaki mingi muno no nake muthuri uri ari nake ndagikorire muno niakurire na riu ndi mundu mugi muno ugi wake niguo ratuma cinde mwanake ucio katare mundu ikoragwo ungerule ario nyumba thiini ehithite na kuringana na akiara kiugite atiriri wenda ngihanda irigo marigo make bati marakura koguo ndagitiga marigo makirio no moka atirira ona ndararora no ndiratigira akaga o hau ni wenda riu arora kona aca kwina challenge uganda tikwega kwina challenge tondu no yo acokio still ne hota go perform kuringana na momentum iri ya ekuo worldwide de hota gukorwo productive uria thirenda niguo uyu ungi nake anginengera ndangihota kunyita ukinyira speed iria thina ya niguo koguo ti kwega uganda ri reke tugwetera muthenya wa muthi tugwetera tukiona hihi kindu gitagwo destiny riu tukucoka tumahe miaka iri itatu tuone haria uganda igukorwo iri whoever takes it okay no kiuga atia namba inyanya gathanĩtwo namba inyanya rĩ nĩ maũndũ megiĩ homa ya COVID-19 namba ĩyo no ĩthiĩte na mbere na kwambatĩra na no kũringana na ngathĩti ya ira ũrĩa kũrakĩrĩkanĩte atĩ kwĩna mĩrimũ ĩngĩ 16 mĩthemba ĩtiganĩte ya homa ya corona ĩyumĩrĩtie rĩu gwa kahinda gake gakinyia 20 mĩrimũ tofauti ũtiamenya nĩ ũrĩkũ kana nĩ ũrĩkũ no yothe nĩ corona imwe nitwena andu nikwendagwo kuringana na history na uria tukiumbitwo imwe andu ni mendagwo magacoka wiciria kugeria gutaura niki kirathie na niguo tondu tariu ungirora murimu uyu handu hohorere ona andu magiria gwika uria mareka niguo urathie ningi multiply na tutiuyo na niki kingi gigucoka kiumire niguo niki hikira cause maundu maya riu haha ni twirwo ni andu a science niguo andu a kiroho nao magiturie maru matwire ni atia marona isi andu aria ogi nigetha guthikiririo niki tondu efforts mahota gukorwo urathingana haha na haria hangi hagatuka ugathinga haria ningi na mai no marauna riu kaundu gaka ni karitu hari gwatirire hi ni njanjo iri kuhatwo ko tukiamukira hari kaneno ya Israel ni amukitwo na njira nene maundu ma Israel ni makumetio ni mende ngwiciria ni makorwo me more strong me mbere twahota kumenda gukira ici eno ege ya United States nayo niyo ithi oikanakane kiri ithi haho no netowe ko tuciamukira kwa kirikanira cio andu to mathomire ni megutwira ni rikuja lakini thikatathi namba 3 horo ntwa ko tukiariria horo igi Sudan horo igi kule mwena bũrũri wa Uganda ko tukiariria kwa kirikana tha ici tikwego uguo muno tondu nona ni andu arĩa kuma maro ithurano ni jeshi na kwerekana mundu avote agekathira agĩkorwo wanyu nĩ mũjeshi na andũ aya a Bobi Wine nao nĩ makĩrĩtwo
Gina mehere thĩinĩ wa polling station meko ũrĩa mareka makainũka ndũĩ Museveni rĩ ithuĩ tũrĩ anake rĩ arĩ mũtitũ nĩ mũjeshi na angĩkorwo baba wanyu nĩ mũjeshi koguo ikara ũkĩjeshi koguo ti ũndũ mwerũ na Uganda haya rĩ koguo gũtũire maũndũ matarĩ mega kuma tene kuma hĩndĩ ya Mini na kũu mbere rĩu koguo kuona jeshi aya matimakaga reke tũthiĩ thĩinĩ wa karatathi gaka namba 3 nĩ tondũ twagĩkoretwo tũkĩmĩarĩria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ haha ha mũthuri ũmwe twarĩtie tũkauga nĩ mũkũrinũ akĩrĩ mũtungatĩri mũkũrinũ mũtungatĩri mũkũrinũ rĩ nĩ arohirwo mwaka ũkĩnonge mwaka 140 rĩu ũcio arerirwo abũthĩre kuu rĩu ũcio nginya kũringana na ngathĩti kũrerekana rĩu egũtũngana na Jesũ wake kũu rĩu ũcio kũbũthĩra kuu na mahĩndĩ make maikarange miaka 140 no ndiũĩ kana andũ nĩ megũgĩthoma na ũndũ ta ũcio tondũ nĩmagĩrĩirwo gũkorwo magĩthoma nĩmagĩrĩirwo na ũndũ ũcio nĩwagĩrĩirwo gwĩkĩrĩrwo hinya makĩria tondũ ũcio ti mũndũ nĩ ta nyamũ ũcio ti roho wa mũndũ mũthuri na kwanza nĩ mũhunjia ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo akĩrutana kũrĩithia ng'ondu cia mwathani ndingĩmũiguĩra tha nani we jaji aca ndingĩmũiguĩra tha nĩ ũru na kĩrĩa kĩratũma njuge ũguo nĩ tondũ we nĩwe wanyitĩka na maũndũ maya nĩ ngoma na kũrĩ augire nĩ ngoma watũmeke maũndũ macio na nĩ ũĩ ciana iria ciciaragwo na incest rĩ ona Bible-inĩ nĩ ndume ciana cia gũciarwo na incest nĩ ndume kũrĩa Bible-inĩ ici no tũcoke tũcitherithie na kĩ na kĩ ciana ciregetwo nginya nĩ Ngai kama no mũhea tũkũhoya tũcitherithie tũmĩona ici no ciega aca andũ acio nĩ ũkoraga rĩrĩ na kwenda kwaria ũru mũno nĩ ũkoraga mwana nĩ akũrire mwana akũra meciria marĩa me thĩinĩ wake ngoro ĩrĩa roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wake nĩ mũũru nĩ mũũragani nĩ mũici nĩ mũndũ ũtarĩ tha na nĩ deception ya shaitani nĩgetha gũkorwo na andũ ũru gũkũ gatagatĩ gaitũ rĩu ũgakora kwĩna incest kwĩna rape kwĩna maũndũ macio nikio urigagwo mwana ũyũ rĩ tarĩu he gakesi kareho sometimes ago ndikũgweta no ũkaadapt mwana ũkamũrera akagimara na no igwa nĩyo nĩ kũmũadaptĩte no we ndũkwendaga gũciara hena andũ matiaciarire twana tũngĩ rĩu koguo mwana ũyũ wakwa adapt rĩ no ũkũgaya indo cianyu na akenda gũkũraga ũkarigwo mwana ũyũ rĩ we tiwe ithe we wamũrehe nĩgetha agĩe indo ũcoke atuĩke atĩ nĩarenda gũkũraga ũkarigwo kũrĩa mwana ũcio umĩte ũngĩthoma mabuku ma history rĩ urore ũrĩa ciana icio kũrĩa cithiaga makorwo majority in fact na manyina mauge niĩ mwana ũyũ warĩ wa kũrĩpwo mwana ũyũ ithe arĩ o mũndũ mũũru nĩweciria let's just go down tũthiĩ tũtangĩ tũcoke Kenya kũrĩ ateng'eri mũno aingĩ mũno no ateng'eri aya makoragwo maumĩte mwena fulani na tũkĩgĩa na mũnyaka hĩndĩ ĩmwe tũkĩgĩa na mũgĩkũyũ ũmwe wateng'eraga mũno wetagwo Wanjirũ Samuel Wanjirũ no watuĩria rĩ watuĩra ngia ngathĩti ciaugaga ithe aumĩte na hau yaumĩte mwena ũcio ũgakora nĩ ta he kaũndũ genetical ga gũteng'era ke mwena ũrĩa genetics I mean genes icio rĩ cigakorwo na kaũndũ kau likewise mũndũ mũũru nĩ athiaga rĩmwe na rĩmwe magaciarwo andũ ũru
okorwo nĩ incest ĩyo mwana mũndũ ũngĩrora atĩa sister yaku ũigue nĩ mwega rĩu ona tiga sister yaku mwana waku tũmaũndũ tũmwe twĩ very deep na no tũrathiĩ na mbere kũhanĩka na no tũraruta no Bible-inĩ ũngĩenda kũmenya wega biũ wecoka Bible-inĩ ũthome no hatirĩ ũndũ wa gũcarĩrĩria wenda proof just go back to the Bible na ũcoke ũhahinga Bible ũrore hau hanyu hakuhĩ na atumia matwĩre mwana ũcio ũrĩa amuonire okorwo nĩ wa rape ũikare ũmũrorete na ritho rĩmwe okorwo nĩ wa sister yaku na brother yaku urore mwana ucio uri gukura you see wisdom is just in the air kumenya maundu na gukorwo wi maundu merĩra-inĩ ni tuthome maundu uria matari eno ti mbegu njega mundu tokaraja ani ndakena ni ugenagia muno riria woka guku tondu maundu maria ukiaragia ri nĩ mama na nĩ matũmaga rĩngĩ mũndũ na thutha-inĩ akorwo agĩciria mũndũ ũyũ to Karanja rĩ aririe atĩa hau augire atĩa ndakĩona mathaa matũtangĩtie mũno makĩria no rĩu rĩ andũ no mathiĩ na mbere na kũgunĩka no nĩ ngathĩti na gaitũ na namba ĩmwe haha ũhoro wĩgiĩ kĩ na kĩ thogora wa maguta naguo rĩ nĩ wongererwo bũrũri no wathiĩ na mbere ndũrĩ na mbeca mũingĩ naguo kũringana na ũrĩa kũrakĩrĩ hau kabere nĩ ũndũ wa homa ya corona naguo mũingĩ ndũrĩ na mbeca tũgwĩka atĩa rĩu thĩna ũrĩa mũnene mahe matano thĩna ũrĩa mũnene wĩ haha nĩ wĩigue nĩ hĩndĩ ĩrĩa wakora mũciĩ kwĩna thĩna mũtumia nĩ ararĩra cirarĩra we nawe ũthiĩ ambĩrie kũrĩra hamwe nao twagĩrĩirwo kũrĩra kũrĩra kĩndũ rĩ no mwaka rĩu ũgĩikagwo nĩ atĩa Ngai akũhete agũtuĩte kĩongo kĩa mũciĩ ũcio mũtongoria nĩgetha wĩcirie ũrĩa ũgũteithũra andũ Kenya we are not poor no andũ nĩ mekũrarĩra andũ nĩ megũtarũkĩrwo andũ nĩ mekũremwo nĩ ũrĩa mekwĩgarũra tondũ atongoria hena kĩrĩa mararora makariganĩrwo nĩ kũrĩa kwa bata andũ rĩu megũkua thibitarĩ tondũ atongoria matiracaria kĩhonia andũ megũthiĩ matarĩ na mbeca indo maũndũ macoke na thutha tondũ wa inegene rĩ haha na mbeca nĩ gũthira cirathira every day kwĩna cost inegene rĩrĩ rĩrathondeka mbeca rĩtirathondeka mbeca twĩna njĩra nyingĩ mũno I wish ngathĩti cingĩraria ũrĩa njĩra cia gũthondeka mbeca andũ a gũtira cikĩaria siasa cikorwo cikĩ-expose maũndũ na gũshare ideas thĩinĩ wa bũrũri gasiasa gakaheagwo gapĩnji na kũrĩa ĩni andũ mathondeke mbeca ĩni tũkaragĩria ũhoro wa mbeca ũteti tũtigae naguo reke ngwĩre ũndũ ũmwe kĩrĩkie nĩ njũĩ nĩ kũrĩkia nĩguo nĩ nyendete sports mĩthako na nĩ thikagĩria siasa no niĩ ndĩ mũbiacara maũndũ maya mangĩ nĩ ndarĩkia gũthondeka kĩndũ kĩgiĩ mbeca ndathondeka ciringi 5 rĩu no twarie siasa ngirĩra kĩndũ mũhuko no ti twambe twarie siasa njũkagĩra thaa 11 ngũruta kũcio ũmũthĩ andũ akwa na hĩndĩ ĩyo twatire tũkĩaria siasa kana tũkĩaria maũndũ mangĩ nĩ twambe tũcarie kĩrĩa kĩa bata support system na nĩ kĩndũ kĩrakũguna ũteti twambe twehanie naguo mwaka ũyũ ũteti tũgũtetana tũngĩenda hĩndĩ ĩrĩa tũtararuta wĩra rĩ no tũtinde tũgĩchat na tũgeka maũndũ mothe no thaa cia wĩra nĩ wĩra make sure nĩ ũthondekire ciringi ciaku 13 tũrĩkĩrĩrie ũkĩaria na kĩna Kenya ndũgĩaka ũndũ ũngĩkĩrĩkĩria nako mũndũ ũgwĩtwo Karanja rĩu rĩ thabarĩ ndaihu yambagĩrĩria na ikinya rĩmwe nĩguo na no ningĩ rĩu ningĩ
andu makamenya magokira hindi ria magatu mundu akahuta kana maundu maku makuritukira riu nie no njire andu uria mundu uria wina hakiri ciake njega we ukira urute wira tondu haa tutirateithia tutiri no teithia atiri mundu ungi urauma na kuguka guteithia aikorwo thirikari ni yambirie kurira ri riu we no witeithie andu ni moke marute wira na magicarie njira cia muturire tutegutegemea muno kuria turaigua ateti makigamba no menye muteti agiukira rucini arokira athiite wira na agicoka hwaini ni egukorwo akimenya umuthi ndahura dili ya mbeca cigana wena yotine ukimusupport haha ni tukire turuta wira mwaka uyu ni mwega ngai ni atuhete na ni tugutoria okay ndakira muno makiria mundu witwo Karanja ndakira ni andingi muno makiria maiko kugeithia makio mundu mare wakire mundu mabata muno makiria na mundu witwo King'ori na mundu witwo Florence kuma kure mwena wa Huruma hena mundu witwo MK ari kure mwena wa Kariubangi hena mundu witwo Simon Mwangi ari kure mwena wa Dagoretti hena mundu witwo Judy wa Bui kuma kure mwena wa Maringo hena mundu witwo Martha Wajiko kuma kure mwena wa Ka West na hena mundu witwo Bobo onake ni akugeithia muno makiria geithika mwega ni naye mwingi niguo God bless you. Asante sana. Thank you muno makiria tuma na mundu gwitwo Karanja guku kwa Mzalendo TV tukimurika maria makithini wa ngatheti citorokia na mahinda mega mundu gwitwo Karanja wele bye bye. Thank you, bye bye, have a good day. Mwaka mwega. Thank you. Okay.